Maya nimo matigari ma nyumberero kiro gucinwo ni mwaki kiroko kia umuthi itura-ini ria Dafamu ya kaunti-ini ya Kirinyaga. Kuringana na mwene mucii uyu Christopher Gitahi, mwaki uyu tuthukire gugikia kiroko kia umuthi na gucina nyumba ciake ithatu na kumutigari muhoi wa toro. Ni athara nene thikiaga milioni 2.3 na riu ndina handu ha guikara maica mangi meru gwa kwambiriria uma mwaki munene riu indo ciothe ni ihire witagwo kuitha Muriuki kana Gitahi arafu riwona twagira kubonokia indo gutikindu tubonokirie giko giekika ni giekika na giathira ni giathira ni andu maguteithia muthuri uyu tungienda tumahoe moke mamuteithie nginya ndenguo ya gwikira nginya indo ciothe ni mbigu ona irio cia kuruga ndari. Gitahi arauga ati igeria riao ria kuhonokia indo ciake ni riringire ihiga amu mwaki uyu uma munene makiria magikwira ucungirio ni gicinga kia mwaki kiria kiroimbikitwo riko. Mwaki uratigarite ira hwaini gacinga karia gatigaraga riko no hari mahuti momu around the kitchen gwicia mwaki ucio waingira mahuti-ini macio wathi kahora kiroko thaa imwe na nuthu uguo na ciana nuthu nirio tuonire mwaki wagwata nyumba na thutha wothe. Riu aikari a itura riri ni maikite ihoya kuri thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kumarehera ngari cia kuhoria mwaki mwena uyu amu ni makoretwo magithie hathara nene hindi ria mutino wa mwaki waumira. No turete ukithima moto ona kabagikara gia bakutu ici nigetha tuona thina tukagura thimu gigitengera ni ithenya na nyumba cia mbao ni irakibia muno tono na ko gikiruguya kana kianyaga na kuhura thimu igikinya guku nyumba yo ni thiru na kuguni nguragia andu mothe ara mararugama ite makienda kura akorwo tutikumana rita riri tuna kiria anjario ya mwaki ona bindi akuria 2022 matigatona nithui. Charity Mugo uria ni muikari wa itura riri arauga utungata wa thima mwaki ukoragwo ri umwe mwena wa Kiruguya na kuria marauga ni kuraihu muno. Ni turenda utungata wa mwaki ukubiriria ona ko ni kagio twawita ukoka. It can be convenient at least. Ica ikuhi mitino ya mwaki ni ikoretwo yongererekete na gikiro kinene kaunti-ini ino. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Dafamu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kĩarie.